Robo by the go koira ngone mundu othe raingira ndairo kana mundu ndairo kapya wa family ko no kamenya kiruka yaku kana we muciarithani wa family ko umenya kana ona ukiruta wira ona ungitungumania no kamenya utajua na kwa ndo mahiwa mbere muno kumenya kaingĩ na kaingĩ by the way let me tell you mundu ugite atiriri itunda ritigwa haraya muno na muti regwa hakui gitiguo na ningĩ no ukiraga wakirwa atiriri gutire hingo kindu gitagwo mubera mubera ugaciara nguyu aca igwa maigaga uguo na he hinya muno by the way let me tell you angikorwo muria mwena uria wa witagwo mwena wa murengo wa gushoto ni hinya muno uka murengo wa kuria yako hena thira muno no ni guthiaga kuhethukite here and there kuhethukite kamwe taru no iguo korona ukegwo guikeritho one kwanyu na ningi kageritho kona gwitu na mundu giikeritho kona kwao no guikeritho kona no ndikaneirie jirengi ugera magareire ugera ria guka anyu agerete ri na guka wanyu ri we mwene ri na baba wanyu ri utwikanirie yo kande cibarinea ndiramuthirũrũko out about ugetiekanirie out about okumbere hara maumireire atiriri let me ask you ngoria atiriri taru ngithie family-ine ingire iria well up no kore rege no igwa family icio by the no igwa family ici nene ri no karora wone ona itonga reke ndimete itonga ni ukoraga minimal style ya na mwekire wa maundu ithe tiguo ni ukoraga mundu ucio arimaga meciri ni warimaga na ena eka ta 10 ciake cia meciri ugacoka kaigua haha hangi na hori ni hoigite ng'ombe ni tiguo ugacoka kaigua mwena uri ungi ahandite marigo make mahoti kacha ni mwahandite ni tiguo ugacoka ningĩ kaigua mwena uri ungi ri ekite ona ena mburi ringi cia gukama ndio kuona nuona indo icio ciothe muthini indo icio ciothe arimagira eke imwe icio ciothe no menye ekaga uguo tondu akorire ona nake gukawe aria akorire mbere yake ithe akorire agika uguo nake guka estiru no gwekaga nwanyita ilivyo koragwo esa iko ikoragwo ihomba ithe we itamenya mulka ndio kana no na tu hagandi ngoingo na karurigi ugacoka kamiumbukia ukamenyita ugo egati ugo gakela muno kigamanzu gayire akuonaga ramenya ukoragwo muturiro waku gaikara yala chaitoka no kirore lazima ujiangalie bwana tondu thino na tukone gwe mwikire wa maundu tondu riri ndungikaga undu umwe and you expect different results ati uthi ukarime uria mamu anyu arimaga ukarime uria baba wanyu arimaga and you are expecting to make it in life then they could have made it long time ago aiko gwe mekaga niguo no ri ni ukoraga ati baba wanyu gutigira mugunda hata kuria kwanyu na ithirwa njirie kihwa kiria mugethaga kahwa kehanditwo yasiamenye ndiciahandirwo nu no kona baba wanyu na benjiri onake ndacikoririe uguo tanwenda kahwa gautongie kagiatoketie baba wanyu te agire na nyumba ta ithatu guku tauri nikiukaga guku wigatia ugiraria renti no muthi kamenya lesire hitwo ndara account zigirite cigara ko murimire ucio wa kahwa no gitongie mundu no thia wakora andu aria marari makahwa ri uria kagirire ri acio turagita acio wealthy and well up ukoraga ndarari makahwa kau aca kau atiganire nako tene no horo gikate ugithira eheririe kau akorire gaithe na gikeheria tene na kihanda kangiriu grade ĩngĩ tofauti ĩrĩa ĩreka atĩa ĩreka wega na ĩramuhe mbia tondu maroraga harĩa mbere rĩu nĩ hinya ũtangĩamba wĩtuithũkanie na andũ acio rĩu wĩyeheranie na wĩtuithũkanie nao uge me I'm going to do things differently na kwa hote kona umeherere
kwanyu ndũngĩtongera mũthuri wahoteka kameherere ona Ibrahimu ndarathimeirwo kwao ya mwĩrire mĩathi kwanyu ndũngĩtongera kwanyu atũrenda mũcindanage na baba wanyu kũrĩithia ng'ombe andũ na ng'ombe ithatũ hau ũguo cia ngirĩndi rĩu ciraruta irita thate ona baba wanyu agĩkwĩraga kwĩra gũtirĩ kuoneka ng'ombe theo kũu na ndĩkũrĩithĩrio kũu Ayo zoka mutika irevo ya kwanyu. Yes. Ayo zoka mutika irevo ya kwanyu. Yes. So some of these things, by the way, ni maundu macio raigua tukiaria horo wamo makwika atia makwiyohania nuona makwiyohania nikionaga aringi na ringi na ndangwira andu those people nikaigua mwena wa left kuma mwena wa left utuikete ni uka mwena wa right ti huthu no mwena wa right ni thiaga left na haraka muno ni ikoroka haraka muno no we utigate ati no amenya kiria mundu ekaga akona mbia nginye toro vio ati ndure hau ucirorete no ni ciraingira. Yes. That's when money starts working for you. Yes. Not you working for money. Ati nginya we toro ono tari haria hagirie gukorwo ho ati mbia ciaku no ireka atia no iraingira That's how andu acio riu mamekaga ati marutaga wira na kuma mwena uria niguo igua ndakwira it's not a joke tondu we murigice already hakiri ciaku no ikorwo ni uri na mindset we murigice ndui kokiria mundu uria ureka ati compare nake ni baba wanyu and you want to do better than him akora rithagia kamutikai urenda kwambatira kidogo kagura kakombe ka ngiri kacau ka ngiri 60 nigetha karutage lita 15 15 liters and you be a very happy man. Yes, tondu baba wanyu atuira rutete lita 8 ona no ukayo kamuhe irathi akorwa ari oho you get it. So nikiorerwa wambe umenye line yaku ndiri ugebo study line yaku wame study wega wone Biblia na niuga I think it is the book of Isaiah niuga gatiriri ucokie makinya na thutha wone muthimaine uria wenjirwo rwaro-ini rwa ihiga kuria we wekire atia waumire ni kurorerwo ucokie makinya na thutha uangalie ungikana arisezi njega ona gwitu cirotangigera ona kwimikira ya maundu utangika wikite analysis wega ya kuria umite ni ukota nigetha ukiruta wira ri ni uri ikaraga ukimenyaga ukamenya ndagera njira ino ng'ania ni njui hari andu njui magereire yo baba itu agurire passport ndia muteithiri Ugitete atigane na wira wakwa bakurima riu nigetha mbikire wira wakwa turambao atere mbao agicoka uma hau akigura macini etagwo ta macini yale ya kurima nyanya iko ira ikagio ruyu gakinya mugakinyanga gutari gucoka etagwo ta macini akigura yo nigetha ati arimi urimi wakiri wa nyanya guitiriria mai kuma githima na umirire akea akiuma hau akigura ng'ombe ciru agikatia akihia ikimurema akiuma hau akambiriria akigura gakari ukambia gwika mathabu riu ukorigwa atiriri kwanyu riu wira uria mundu angikiruta ungikorwa ari uriku agikoma cio mothe ni ageretie no tuike wira successful. Yes. That's the only way. You also need to study that kogo no wega no coketie kwiringithania na andu no rendi ndagikwira haha utie kuingirana na irathi itari ciaku tondu warigia kumenya kuria mumite ri nigetha ukiruta wira wamenya wi wa kirathi kiriku ni ukuhota kumenya niki njaguo ni gukorwo ngika nigetha njagagirie my life njagagirie muturire wakwa how don't I or what am I supposed to do nigetha uplift my standard. No thina warikia gutonya Nairobi ino ni competition Nairobi ino ona uti mundu wendaga amenya umite kwe ni ndio ndona mwarimu muruta Nairobi is one of the worst teachers oga kunengerete kigeranio tari muthomu na no we wari maka agakuguithia tu agakuguithia tu ugacokera kirathi kiringi mundu niamenye ni wa family iriku ukamenya wa family iriku tondu riu ndungikara ta family ya Kenyatta na ndwaigua gatagati ka family iria iratarwo igukorwo ikiria dividend iria nyingi thiini wa Kenya ndaigua matarwo ndaigua yako inange yatarwo ndaigua uhindi ungi watarwo na ni dividend iria igukorwo ikigawo ni makambuni
Kwa tuka kwena dividend cia kindu billion 60 kuthie na iguru 60 something kuthie na iguru no kana tuka family icio nicio igukua dividend iria nyingi zoke renda we ngirire gacako murayo dividend we 2%. Wao ngirigirira 800 ma thendi 14 agurite cia igwite cia ndirigwo tindi cigatogia ndu ndira andu matimenyaga ono mothe ti vandu othe aza kwa andu oigoro acie ti uru gukiro wambo menye ni ndu iyo no gaikara ukimenya gaturu gatigona irima rimwe gaturu gagitengererio mugundo ra kaingira irima rira rimwe no ri gatengererio mugundo kaingira irima rira rimwe no ri no gaikara ukimenya ukwigita na maundu atia yes maria mangiuka to waigua ugatengera riu rangira ukoria riu ri kai maraka kao maragaya ri na maragaya atia matuka ni umeguthie na mbia iria nyingi igua family mo yaringwo 100 milioni 100 kaigua ngi yaringwo milioni 100 yes ndio dividend ya sako yanyu ri muramba gwitwo nigetha mwirwo muthomerwo mathabu mugerwo rita riri ti ura kuratarie mbere itarastia kwina mathina maingi muno maria meku yes so no wega by the mundu ambe atwirie na ujue wewe ni wa kutoka wapi ukiamba weke analysis yo wega ri wambe wimenye wega ri it is very important yes todo after all we kirio kuite thiini waku ri ni 50 ya baba wanyu na 50 ya mamu wanyu yes tiga Ngai tu ariu atonyereire ri we you mirror that no menye riu wina thakame yao ni mwathani mwekera wakwa maundu ri ugikorwo nguhiriirie muno agikorwo mamu wanyu na baba wanyu mangithiturwo ni kura moraga le llamo no thiturwo rugame it's very hard no ga ya intervene akuonie mwerekero kwa maundu wonere mwenero wa maundu uria utona no akomenya family me analyze yes we akamenya ni baba na mami mangithiturwo icio ni nyaga hire kongo nani ni tigajekiria maundu differently na ndio hau marorera ri hau no we waguo gwika atia kurira hau no waguo kurugama waguo kura waguo kuyumia no ru no angera no akura tondu 50 ni ya mamu wanyu na 50 wengi ni ya mama wanyu matu 23 ma chromosomes wina ma dominant genes na ma recessive abodo ga study azoka ningi gathikagiriria baba wanyu ngera gukanyua kagatia ogegwa turagira wira akwa wa gwaturira atumia aria meta gwatumia ndigwa aturaga maturagira ngo era mwathani oke riu onanie okanga iwe onani na ndagwita titakugurira he mundu ni nie tu ndagwita kana ukaiguaga baba wanyu ri gukana gukanyu ari sawa ari chonjo muno by the way yes in fact ni agurite nduthi etagwo scooter mahinda macio kwari nduthi etagwo scooter wacokanagiriria maguru haha kiria mbere ugaikarira hau uguo ugaikara thi na scooter na kwetu twikuri tucokete wacokaniriria maguru hau wacokaniriria maguru hau gati kindu karagiriria maguru kuhingica na gatagati no amenya kanyamu kau mundu akaigua ake murimo yes gagiuka ngongo igiri kugamba ni urakagambite ugacoka ukaigua ni kahora gakahora mathaa meri no iko kagatina kinya mundu ucio gatina kinya gwake nitha na niguka wanyu kero guka wanyu ale moto agote abali we ya family itu dijega te muthuri ucio no wari na nduthi itora igima ukigwe kire nduthi ya ruruma ya gamba ya menya kana inuka ithari ya 2 cio tuku yes igacoke kaigwe ka heru gongo ya ya rugama ekarugama kindu ithaa rimwe kana ithaa na nuthu ningi mukaigwe ya ruruma wirwa ati ucio ari guka guo turagia maruo rozi gira Mungu nionekanie utaithio na kwagirire yes tondu we wina thina munene muno umenye thina wa 23 chromosomes yes iria baba wanyu ari nacio
hari na twendithirio cia guka guo hau thiini wa babanyu ciho koguo hena kindu twendithirio ki divide by 2 niki ni 11 na nuthu 11 na nuthu wina 11 na nuthu cia guka wanyu we riu koguo hena hotekeku munene muno thaa igiri cia utuku ni ukarugamaga handu azogo kaigwe kanike inya ndwe hena hotekeku iguru muno koguo nikio umenye umenywo we wa family iriku ona we muciarithanio wa family iriku tondu ni gukiri miciarithanio ndona atari muhinde exhaust uri akoragwo entrepreneurial tondu wa muciarithanio no muciarithanio Moas ndona mundu entrepreneurial ndirigite kweho nginya karima ga guitaga giko akaria na mundu gwitwo ria na mwecimua akaheo karima gake ati hau ni hari twa giko giake giothe no ndio no acokire magoria kahingitwo na kiri magoria kahingitwo na thimiti Nacio kinyakeni agada me has go alafu soka ujire uri kwarania ko muhita turanirwa andu agikuyu eri tu eri you been problems you been problems koguo rigi na rigi no wega umenye wa muciarithanio uriku na wa family iriku it is very important ikiaritho gaikagia ritho ikiaritho waikiaritho study family yanyu ni umiwe wega yothe hero ni ukuhota nginya kuhoya Ngai umwire mwathani ndi ndeithurana na maundu ma muciuriku ndeithurana na guku ndikona kurumirira njirero marumirire ndeithura mwathani safi basi gitaruru yo itaga mundu ngwire gutire kwega aza henio no gutire mundu ati muru akarikia ati 99.999 ni kuru hatu na gutire mundu mwega ati 99.99 tili kwagira aca ndumoka gucemaniria guku gatagati-ini onawe ungiorotagwo nayo no orotanaga onake magicenjagiria iguru tondu mundu wothe mwanera na ati nitwendanite ri na mukono na kwendana kuu kubatire gutwarwo gikiro kiu kingi gia guikarania ri kumenyerana niguo kurehaga the difference contentment niwe rehaga ki the difference ndiru kuona no riu kaingi na kaingi ni ukionagwo mundu agikiraga kiuga na agakaria ni kagira ugacoka ningi mwacemania agakwira kai ukamuria kari ki ni uria nyonete ni uria nyonete ndia kwirire he mundu wirigite kohonda kwereire ndeto icio ha ngikwira muthuri agakira tondu ni akire na kairitu onaga ni kega ri ni maikarangite na kori na mutumia ndoi ri akona kairitu akona ko niko kuhitha ki white kogo gesawa ndiro kuona na tondu niko gutwarithia matakaya ri gakamwira riu ri ni ndenda gwika atia guthie na kuria gicagi na please ndi ndaguthaitha unjethere ki matakaya handu ha gwagitinda ngiconnect ni matatu muthuri nake tondu muthuri mugiri agathie agahitha ngari yake handu akera mutumia ni athuka agacoka akahoya ngari yake na akahoya mutumia ngari yake mutumia akamwe muthenya ucio wa Saturday nigetha agithie agatamburukiria kairitu karia ngari ya mama akari kanini kirimu kia mundu ngwire agatamburukiria unerakemenya mama ni setu ya mama uri athiaga muiritu arathie na ikuru ningi Saturday no ndu no nyina ngari kuria ngikorwo agitinda koguo ri ni uramenya no ya ngari riu akuhurira ri ukamwira kona ndiki ndi garage ni kuondi ero andu ri garage aca uthire wa motoka ya makwero rahithite riu iguru kungi niguo reka atia urakenera we ni keno raria na kairetu ni ukahiire ngari gathie gicagi ona to murakiaria ni hingo ndahituka hetagwo ri kimende na nige ukurite ni karachoka
nikara choka koguo nigecogeterere ngari ya mutumia nigeca wiki atia ugicokie gakwire wona nä angirage kå ngä hote kokorwo wangu å cio ti må ru må no rä kanona no athondekeke rä ikarano omä rio cio thondeka na gå kå nja kwä na arogi na tunyani na magui gå njiguaga endia nyeki gwä tagwo kå nja gå ngä nja kwä ragwo kwä na kä magui aici atunyani magui na gå kå nja ti kwega na andå arä a angä othe oru nä wa mekou no imagine wetereire mundu negerire ngari mundu wirire ati athie na acokie matakaya awe omwetereire igakinya thaa 2 cio tuko agikwiraga ni aroka na ni aramenya wega matakaya tondu angikoni muhiki waku ni akiwe matakaya yo ni ya mutumia atiriri ona ko ngari cio yaku na mukagwo ni ihanda ino negere mukongi muko muhiki ucio ngia gukimenya iyo ti yaku wa munengera no ngia koni akiwe ni yaku ni iriku he undu inugaga cia tumia ni kiwe ina batumia matimenya anamba tondu ngari cia tumia inugaga ciarume mundu athia kora muramba nogora nä itä irwo nä njohi cia tumia igua kaundu kega ranunga maraci nä kaundu kega inungaga imagine wetereire mundu ucio nginya thaa 2 cia tuku kata thaa 2 na kuota thimu yake gathiä må tenja na nä mwetereire nä ramå harä mwetereire harä abataire kå na må kå rä kanä nake by 7 akorwo akinyä exactly nä getha inå kä rie må tumia ngari uguthi nake riu ukuinuka nake na yaku ni ugire ngaji nikaona ngiomereria kwa nyina wa mburu this dress imwe ndingihota gu stomach yaku ngaraji kondo kiinuka na yaku utige yake ukiinuka na yaku ningire wainuka na ki ukuinuka na ki yes in fact that's the first question unaenda nyumbani na nini Nuna hithi tuambirie gwithondeka maheni tondu no nginya winuke ona ukimuhuria ukimwira ni kaguthwo nako gakambe karungwo riu no karungwo na mundu wa kugutha ni ariha ni gakururio gatwaro borithi no ukire karore rucio arokwira muthie nake borithi ayakona ugeka guthe kwira andu beigagirira maundu matari mao stress atiriri these things they are happening in Kenya and probably by the ono ko maundu maukwiriirie muno you don't know tondu maundu marakora arume kundu guothe kwina andu maraikarania ri maundu maya ni mereka atia ni marahanika ona korwo ti undu to kwi mundu thaici wina stress itahana stress tondu mundu aitagwo ni nyama iria iki igitaruru nduri waitwo ni nyama iyo ikanua iyo gitaruru niwe guitaga no imagine mundu cia akahoria thimu ni thaa 2 nä ahoria må ndå å cio agakĩhota gå kä organize na agakĩhota kå inå ka na tå maheni twake na ngera nyina atwana what has happened bas agacoka hakinya handå the following day akĩhingå ra thimũ ũgakena nĩgetha mwario kĩigue aragĩrĩire mũtino kũ agora ngari ndaracokia ũkamũria atĩ ndũracokia ngari sirudishi kwa nini tumekuwa na wewe 3 years 3 years tumekuwa na wewe I've been with you for 3 years so I also need my own car. You can as well give me this. Go buy another car to your wife for your wife. Ogwa boye kiatea. Kaujiraga. Ada tu mwiki wako tu ajoka kuma misho ni jumara. Daibete raja. Kana kore utosiera liyo. Daibete raja. Uri ga gathuri gakua gakirorera TV atia ikarete ogote atagatiria mai ndothi gukarehera mai ngorire karorera TV ugwa ati ona korwa aria akorwa aria no ni akorwa aria ni mwiri umwe kuriaga mwiri wake ni gucati wa shut down mwiri umwe niguo kuriaga kuria itagwo emotional ri na psychological ri ukoretwo wina ruo rutahana ruo until it gives in ta imagine mundu akwirite oguo what do you do ugika atia
fine mundu akuga kindu kia mbere ni thie borithi no umenye ndeto ici wa thie borithi wa ini borithi ri ara ti wa ini borithi ndio borithi uko ba kuria ni wagikuria na alafu ukimoyo wega ako hii mambo ni ya jumbani bwana sasa kama mtu umekuwa naye 3 years 3 years yes ai naye kwani ni mzee wa aina gani unakaa na watu hiyo muda wake na wafanyie anything sioni kama bibi umeoa tu umekaa naye 3 years Kipkorir hebu hujasikia huyu Avande hujasikia maneno hapa hii story yako bwana hii story yako sana ni katuni nyingine huyu hiyo stress yako thete tondu leo already nwambiro ahenia mama ngari yake watiga garage ndira yaku garage ko ciothe riu cie garage ngari ciothe cie garage ndi na yake ndiuma handu tondu yaku ni uraugite ni othuku itakire no yaku ndiri handu nginya riu igire na muigi ura witaga waku iwakire nyamere igitaruru tiwe ra guita riu Ano guys, they have been blackmailed. Yes, man. Aha, acha nikwambie. Kama unaona au kwaja moto rege utwikete ati na kanyamuhiare ni there, na tiyoba hiare ni there. Stress iko na ndo cioneke ngui. Tondu you see, ndurenda kuhoteria nyina wakari. Na ndungenda ndeto icithuke ni kuma nanja ona mukinyire ticiume nanja tondu ikoragwo cikiumite nanja ni ikoragwo ikoragwo ciikite ri icoka mucie itire ciatonya nyumba riu ciague gutonya nyumba riu na ciatonya nyumba ni uguo ni kwaragana ona kamathi guo thitima ciurite tondu mothe wikaniria ciugo Dubai-ini Otheri no wotheri is dangerous tondu already urambete kumuhenia ukamuhenia nyo ngari wa metiga garage ke atia na yaku thire ku yakinya yahora ke atia na ndio mundu ena mbica ta iria cirahuritwo paranya yes ena mbica ciaku kada akuria ndukanareke ona macemania na mundu kindu kia mbere thimu ikahinywo rototia anomeoe oya ti mundu akuheragia arahurira mamu wao kurahurira mamu wao kamwira rehe jarie nake karia na mamu wao nyina muthoni ndenie twe nake kwa ndari ona maundu maingi kwenda no ngeithite ukugeithagia no wageithika aya kile akuhurira mamu wanyu ndageithika na ndo ne thimu arahura akuhura mbica mwenake akuhura mbica Eneo mundu angigana karijite yo ri ureciria mirutite ku yes ni evidence area akoretwo enayo acokaniriirie ona kati ng'ombe ni aramenya mukindu kia mbere kwamba ku involve borithi exactly yes ena uira uigana mukwa wako uira aramenya tu your wife angiumenya uguo yes ni uguo ni karas kaput arona gukuguo ati wi aria guo mbere kanitha-ini agakianga cethire cikuru manyititwo githua magathuka mutwe ni ukona niye ndawigana na guku ngurumo nigetha caitani etha mukuo uria wa gutuma makunia guthece na kuo ri ukamwira wewe ndire kuria mbere ndire na guku thie kuria kigongona-ini yes wachana na mimi wae tikwega oru muno kuguo ri mundu aithagwo ni nyamere iki gitaruru no igwa never ti uria iga arera kathirira kamwira riu macoka hatiri undu tondu ni ndonete utari mwega ngigute yes na ngigutiga na ngireka uthie nginya na ciana riu ni ndiraguthaitha tu ucoke tondu nginya mukuru ira iugaga aragio ciaku yes it happens uyu na atumire naku yoka umanire naku guku gwitu manyiri igitie mundu wacoka agagukiragira wacoka aririkana kathiriri ndakiraga ona muhitanitie no maundu make mothe ni ahingagie ni agutungataga wakuragia niki utari nakio ni moko utari kana ni maguru reke ngure na nyina wa mburu niwe njui na guku njari kwira kwina arogi atunyani ahoi mihianano na magui othe mena guku wega riri tekokogenja koiyurite webau ukenagia muno yes arogi na atunyani ona aria ngioru meko coka umena gukunja na ndona mehorerithitie uguo ugeciragia mundu by the way ndari undu oi yes
ona mundu ehorithĩtie ũguo ndaragia mũno we ahongeagi sana ona mwega mũno mwega mũno kamũrehe hakuhĩ nawe agũcoragĩra ũguo ũgũcorera mũico ile kisanga italipuka nikĩrĩa ũtarĩ wona coka ngũgua nyina Ngari aroire ciana ciake arathiĩ mũrĩmo kandũ makoragia hai atĩa acoka ũkona andĩka gũkũ Facebook inĩ ndingĩhikĩrĩrio niĩ eneo ya broad na ciana ciaku ukarigwo kana ukwambia 0 kana ukwambia -1 na ũrĩa ararĩ comfortable na ũrĩa tondũ ũrĩa wakuĩrĩ ũkũ nĩkĩo kĩratũ moko comfortable ũrĩa ndũrendaga oke namba ĩmwe kana nĩ oke namba ĩmwe mũtumia waku athiĩte kaĩ ndagathiĩ na ciana kaĩ acio kwĩ mũndũ ũcokaga atĩ ũcokanaga ndũrĩ waigua gĩkũyũ gĩte mũgathĩ watuĩka ndũcokaga mũigana kĩoma kĩmwe gĩkuma nĩ kĩauma you never get back to normal tia ũtinda ũkĩherio nĩ mũndũ ndũrĩ iko gatuĩka normal hĩndĩ wacokaga kiro rĩu nĩũririkanaga ciana icio tau ciana ciaku ciũroraga hau ta imagine utigicokete uigua atĩ makoragwo kũrĩa Milton Keynes bena John Juma kũu na mũtumia wake nĩo maigĩte na kũu mũtumia acoka kamake sure gũtirĩ handũ maingĩra social media koguo ndũkamenya progress ya ciana we nĩwe ũrĩtũraga kũu ũcoke ũmenye reke ngwĩre nĩgetha rĩu atĩ ũigue ũrĩa waguo nĩ kũigua no ũhikirie mũtumia ũngĩ wĩna ciana ndũngĩhikia ũtarĩ tondũ ũngĩhota kwambĩrĩria rĩu ningĩ atĩ afresh tarĩu we no wendo kũigua ũhoro atĩ wa mwana ũrarĩra gwaku andĩkĩatũreka gũthiĩ shopping cia nguo cia mwana ũnjĩrage mwarĩte raini harĩa Get Root atĩ anga kena koriki oende nĩmakarigwo nĩ mwana wakwa kana mwarĩ wakwa reke rĩrĩ nĩ ndigũithwo nĩ nyamera ĩgĩtarũrũ acha ikae atĩ orerere o hau enyina wa Mbura mwega kana atarĩ mwega nĩ orerere o hau kĩrĩrĩ o hau kwana na mũbango wa kũnyumania ũkaumanĩra hau ndigakorwo itarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa bangĩte ngorwo ndĩ one Kristo mwene acoke ogerere bara-inĩ iria cia thahabu no nginya tarĩu tuge for example ũngĩthiĩ America ũngĩenda kuona ũ America tuge wathiĩ America no waheo kanya gũthiĩ America ũngĩenda kuona ũ mũcemanie nake and America is not your fault kana kũrĩa ũngĩkĩenda gũthiĩ nĩgetha ũkone ũ gĩthiĩ America no gĩkĩenda nyambe ngĩthiĩ kũrĩa the White House nĩ ndigĩtindanĩra na kũu nĩgĩthiĩ America rĩ tuge ũmũthĩ nĩnderwo he mũndũ anjĩra nĩ kũndwara America na nĩ arenda tu nĩ agũtigĩrĩra nĩ anyonia mũndũ ũrĩa ndĩriragĩria kuona no nginya ingĩona Snoop Dogg mwĩre atĩa how are you doing my dog what's up my dog agire Snoop Dogg ũngĩmũgeithia atĩa Nĩtagwo ngĩmũgeithia. Yes, tondũ rĩu kũu ndũngĩkiuga atĩ kiugo kĩrĩa mauga kĩa maĩniga nĩ akuona rĩu icio nĩ irumi kũu. Rĩu no mũrithia how doing my dog. Yes. Yes. Tondũ etagwo Snoop. Doggy. Na nĩ njũria how doing Mansaimo. Yes. Ĩni. Yakũĩ. Twagĩthiĩ kũmenyana. Nĩ tũnginya ngĩkorwo ndĩkĩmwĩrĩte. Na nĩ rĩtwa nĩ ndĩrathiĩ. Yes. Yes. Koguo nĩkĩraigua mũndũ ũgwĩtwo Rose Muhando. Arauga atĩrĩ on top ya ũkorwo eyoga-inĩ ũcio wa Ngai rĩ. Yes. Ndangĩthũra kuona Elisha. Nwanyita. Ndangĩthũra kuona Joshua. Ndangĩthũra kuona Musa. Tondũ acio nĩ andũ ekaga atĩa?
erirageria yes ona no agukoro kenda kumenya no ucio kenda guthie kuona apart from Christ and God yes nendo ari kumari thi no tondu acio ni Ngai nendo ari kumari thi ona ungenda kuona yes wira gora ni ngania no ni ngania no ri ari ngania yes yes ni ona no he mundu ngenda kuona muno ko o Samsoni acha ona Samsoni digitidana nake no he mundu ngenda tu a experience yake he mundu akuite ta guthiko ucio no ingera kuona atwekite ta aguito agathiko ni akuite riu akuito agathiko riu cia mandiko macio mako thiro wa kiria wa the book of Kings athamaki akua ni gugu agathiko ni Israeli ri makiona a Moabi mokite gwika atia mokite bara bena hiyo cia njora mokite bara makirekia ka mundu ka uthi makiura yale mamukuite ona ugika atia no guo no kore tondu wewe kiri mukuta yari kiri mukuta yari na riu ni wabothare moyo waku ni kari ukire hau auka mundu akira gorenge agithie ta njaire ucio ni mundu ingera kuona arigire mahiri ma Elisha guku yes hala mahitukagira no Elisha ari muthike akigutha mahiri ma Elisha gu akiriuka wecira mundu ucio na energy ari nayo no guakueto ucio no jera kumya kanja uyo muthuri newe newe mandiko thiro athamaki kindu ta thigucia ni athamaki wa mbere 13 around there yes mandiko makoragwo me hau mangenagia muno very exciting yes you can imagine tugukuite mundu ni mukuo twathie kumuthika nwanyita yes twacoka twikia maitho haria mbere tuona thu citu yes ciukite na ciena hiu yes na matimo na mbarathi na njora twarekia mundu ona aria mamukuite no nyende kwaria nao ta reporter yes maoji iguru no gona story ko thaka woro iguru the reason why you are doing all yes tondu egono he okajaga kwaria na andu ta acio ri ungikimurio murie ri utanjira atiriri he wari mukuo ukuitwo yes ugicoka ukigutha mahindi ma mundu witagwo Elisha and ukiriuka kamuria what was the experience mujithia kameme uguo what was the experience when I saw I think when I hit the ground that's when I resurrected and I became alive again. Yes, and I was energetic. And let me tell you, Mansaimo, let me tell you something that you also need to know. I was energetic. Yeah? I passed those people who are carrying. I overtook them like nobody's business. I overtook them and they saw dust. Yes. Mbura siri mundu aguo kwiriria. Umuone. Ukionaga Elisha ri. Yes. Tondu Elisha ni ukio hinya uria hetwo ni Ngai ri. Ni kuri riu those other people. Yes. If you find them, tondu do by the way no korona kari ukagacokiria gagithie gakehia. You never know. Yes. Tondu the story they are gihoro after riu hau kora. Acha. Ndiri. Joke he mundu ngistiru ingenda kuona. Aikone gakorwo amikite but I doubt, I really doubt whether he made it. Yes. Yes. This guy went to Jesus Christ and told Christ, niĩ mathani mothe nĩ hingagia na magongona mothe nĩ njĩkaga na nĩ heaga nginya thĩni indo ciakwa na koguo nĩ kĩingĩka mwathani nĩgetha ngona ũthamaki wa igũrũ wa tene na tene. Kristo akĩmwĩra ũthiĩ wendie indo ciaku ũke ũnũmĩrĩre. No nyende gũcemania na mũndũ ũcio ndĩmũrie atĩrĩrĩ, what was the wisdom? Wekire atia werwo uguo Biblia ndiugaga nĩ wendirie ri na ndũturanagĩrwo na 12 ri mũgĩũke 13 ri. What happened? Akwire
Ndaritoirwo muthuri ndaritoirwo nĩ ũhoro ũcio. Ona maranjina nĩ kũrega kwendia indo. Kũheana niĩ ndaheana na ndateithagia. Maranjina no kũrega kwendia indo. There are some guys you want to see. Yes. And ask questions. How they maneuvered and pursued. Yes. Ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ meko. Tondũ Kristo arĩ Ngai. Na araika no nĩcio ici nĩ ciũmbe cia Ngai. No mũndũ anaharũrũka agaikara thĩ ĩno rĩ. Na challenges iria ikoragwo ciĩkuo rĩ. Ũkĩagĩrĩirwo kũmũgeithia. Ũcio mũcemanĩtie nake kũu. Ĩni. Mũndũ ta Daudi hatirĩ bata. Tondũ ona korwo nĩ rĩu araikara mũkĩranyua nake bypass. Was very normal. Yes, but Daudi kiugo thĩna wake ũkagĩra hamwe tu. Kiugo ũria kĩagwetwo. He was a very normal person. Very normal. Ona ko nowe. Ũthamaki wake warĩ mwega mũno. Ndwĩke atĩ na githĩ ona nyũmba yaku nĩ flat roof. Ndũruta kwa hica kũu igũrũ. Ngacotia nja cia andũ. Ndũruta kũu igũrũ. Oche atĩrĩrĩ. Kana ũgakorwo the same again. Rĩu ona gũtigĩrĩ kwega andũ methambagĩra nyũmba. Rĩu andũ methambagĩra njũĩ-inĩ. Yes. No, David was a very normal person. Yes. Andũ aingĩ by the way magwetetwo thĩinĩ wa Bibilia rĩ. Very normal. No Ibrahim mũndũ no akenda gwĩcemania nake. Akamũria rĩu rĩ. Ũgĩkenera na mũtumia waku na njĩra hũthũ ũngĩkorwo tamwendete. Na mũtumia waku mwacokire mwĩtwarana atĩa. Na ũkahenania ũkaiga nĩ mwarĩ wa nyũkwa. Tiga nĩ Ngai wa kũhonokeirie mũtumia ũcio rĩ. Na ngana githĩ ndangĩkirwo ũru. Abimeleku. Ĩri nĩ Abimeleku. Yes. Nĩ Ngai wa intervene-ire. Abimeleku rĩ. Akĩarĩrio nĩ arĩte njũgũ tiarĩ na mũkombero. Ngĩkĩmera we Kũmwe ndĩrakora ngono ana mũndũ mũku. Ona ũguo nĩ Ngai nĩ ũgũcoka ribathi. No, there are guys you want to ask questions. You don't want to ask questions. Yes. Ucoke ũkore Loti. If he made it. Yes. Ũmũrie njohi ĩno arugĩirwo nĩ arĩrĩ. Kaya hanaga atĩa. Arugĩirwo njohi nĩ airĩtu ake na heo na etĩkĩre kũmĩnyua. Kaya hanaga atĩa njohi ĩyo. Yes. No ndũ yahenirio nĩ arĩ makĩmwĩra nĩ kũmũhoreria nĩ ũrĩa arĩ na depression ya mũtumia wake. Rĩu mũtumia wake ehũgũrire agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ. So the guy was mourning. Yes. Na ũyũ na ningĩ gũkorwo kĩmũndi kũhe kanyamũ kau no gũkunda. Nĩ gũkunda. Nĩ keragwo kwa ihinda rĩu nĩ ũkũhoreria meciria. Na ndũgũkĩrĩra mũno. Githĩ tiguo. Yes. Ũguo mamwĩkire no nĩ ũkĩmũria can you tell me the ingredients? Yes. Yeah. Of whatever they used. Yes. To make the drink so that ulilewa ukalewa. Mũndũ ũngĩ ingĩenda kuona rĩu. Iu wa mũico ndĩkĩru maũndũ maya. Na njiganĩre njuge nĩ andũ othe me sawa. Nĩ Jakubu. Kĩmũrie mũthuri ta njĩra atĩrĩrĩ. Njĩra atĩrĩrĩ. Ndĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ mũthuri atikĩ kana kĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Ũtukũ mũgima. A whole night. Yes. A whole night. Yes. Wĩna mũndũ. Na ndũnamenya tiwe. Yes. How? You tell me. Yes. Atĩ gwake nĩ wacoka kũmenya tiwe. Atĩ gwake nĩ gwacokire kũmenya tiwe. Na ũgĩcoka ũkiuga atĩ ũcio wanyu toka tiwe nĩ ũgũcoka mũgũnda rĩngĩ. Mũthuri ta tũĩ ũhoro ũcio wega. Miaka ĩngĩ mũgwanja. Tũĩ ũhoro ũcio wega. Kuna kizungumkuti hapo. Mũgĩoka kanya mũgaikaraga thĩ. Na andũ acio. Yes. Ũkamũkorania ciũria. Mũgakĩarangagia. Mũkarangagia. Hau nĩho Jakubu agĩkwĩra cia mũthuri we ndũmũĩ. Tiga we tinda gũkiuga. Nĩ kũngwa ngũire mbere. Nĩndamenyaga no anengera. Yes. Na neta ndĩmũrongere ndĩmwĩre niĩ ũcio twe ndarutĩire wĩra. No akĩngwa mbere. Mũcio ũcio wothe nena gũtiga na ũharagania othe. Natigiri othe gũtarĩ wĩkia ngorongi. Ithe akĩrakara nĩ ũndũ ũyũ. Nake ũrĩa akĩrakara ũrĩa akwendaga
ucio mucie uria ndawendagira ucio ndatige ndahoragania ati muthuri ucio na kone na kairitu kake ona ingi akarutire wira muringe tige ndaruta wira ni undu wako ona kone kwari na kairitu kake nifanya kazi indo muikarite hau uguo indo ni hindi andu aria mathiete kwa Ngai a India nio marainira riu Ngai Afrika twika andu riu rithi turandirwo na Jakubu tukiranagia ciuri joka muri atiriri halafu agora neke ngwire Ravani no akora muona guku Ravani ciari koni mani muru muno ari konire nikwa atari guku ona ndegwa taro oiga buna hau maisha inaendelea bwana. Sawa kuma marauga ate kuma ndauga marauga atiriri andu othe me baratha ici makihika tondu maiguite mbura ino nirerwo kumagio muthi nginya Sunday ni guitika na njira nene koguo othe riu ngucia ni manyita riboti iyo othe merana ni tuthie ibara tuinuke uyu mundu ari chomoka muci nyanya ona mundu achomoka tene ugikarite haha etagwo Ngari mathaa meri muthuri kare undu munini ucio undu munini ona mundu gwithiaga Nyeri ukurire utukuraniire nake aria iria ya Roisaburi agithii uguo nani ngioka gukuri we karati na horerete akinywa cai oraba ndio aitarendera nginya asante sana yes no ndagikinya good jamuri especially mundu uraingira tauni ri ndakuye maundu maria utaina control ya mori we rugana tirio kimaka niona ukiri maundu matumaga ngome ni yes ugitiro kehenga wega no wega ni Ngai gicoko mirigitini wake horo cio gitigane naguo tondu no tukwenda gwika tutingi gikika watigana no horo riku ucio horo ci maria ndina control ya mori reke ndimeke tondu ndikiri na hinya ucio maria ita marangita hinya gatigana namo tariu njora mwagikomba aranjira atiriri arega njora mwagikomba kingero ha kahuthu wachapo huranite karithi gakongoya jetereire horere nigetha inoka athie maundu maria mangi tondu ndari undu angika ndangiuga no ahorerire alega ati no iraura exactly let me tell you in fact ni kuri maundu marakora andu na gitirivo-ini ta giki magakora andu mundu agitengerania hihi na undu uma mbere yake ati no nginya hingie na rio iguru ni riregire because you cannot compete with nature there is no way that you will be able to compete with nature kata ngiuma haha nja wathambie kanua ugutuke gukira mugutukire marurume na ngwa igutukaga niguo you cannot yes kana no rute otheri uria ati otheri munene gukira no rutagwo ni kiria ni heni na ngwa no ikora tocio kwa ati umureke ogwo rute ruheni taru exactly utire ona tharu tuke kiambathio kuri iguru kuona indegeri ucoke wakuo ni ndege wirwo wiki atiri gutangikiura Doki kompiti na lecha. Aza. Doki kompiti na lecha. Lekora igwate leki na leki. Ni undu wa hihi maundu maria matengeragia andu tondu ni turi maundu makoma tutengeretie every other time nikiwonaga andu matigiana kindu kiu gitagwo patience is very very important tondu riu ringi ni wauma urahurana ringi na kindu na tariu ri nyona tariu nyonaga driver matatu ni ora ni mangenagia muno ndu driver matatu akenagio ni kuguru gugithiururuka ona agikora arathie ku ona areka ati akenagio ni kuguru gugithiururuka handu ha ndagika 15 haria ngetera ndagika 15 ri no athiuruke kundu kwa mathaa meri no anyita tondu ndari na kindu kiu gitagwo patience ringi na ringi patience is very very important tariu mundu gwitwo njora mundu aigua uri arauga awe ni horerete haha jetereire thanda ni kiatia ikie na no kuigua mundu by the way ni akora ruini ruihoru ringi ona kwina kamotoka gaku wakora ruini ruihoru waguo gwika ati wakora ruini ruihoru ati wiciria ati no hota gukira I cannot do that I can't shoka narudi tondu nikindirathi gwika murimo ucio itangika rucio kana njike muthenya ucio ngi
Akonde ko inuka nyinukite kwa kwari kundu kuona nginukite nganoga maita maria uthiite kundu kuu na ko munene wikite ona kono nyone handu hangi gikomaga kona ko mundu no erutire ri akwe ndigithura gukoma handu hangi thinde kundu kuu nyakira ndo thiaga kuu ta imagine nyinuka goko muthenya umwe tu akora ruini ruiyoru ndero uthi gukoma kuu atiko rutagira wira ona to wira atiko thokoma riri rari garui adoringi ngari oigwa githiaga asa ora ndengenungira yes nona kunungira mai-ini ndengenungira mai-ini macio ngika atia that should be the question. Yes. Ni kuri mbura ĩrĩa ũthiaga nayo ni kuri rĩera rĩrĩa ũthiaga narĩo and you are comfortable. Yes. No ta rĩu ũguo kũhana thaa icio ũgũikaire rĩ I don't see the need. I would rather be alive ngĩcobu maũndũ rĩngĩ magwakwa okorwo nĩmo. I would rather be alive by the way. Yes. Ugicokia kana mugicira exactly ati ni wararire nja muthenya he muthenya mfurani wararire nja na ndingimuhitha ni ngumwira kuria ndaire aiko ni muthoni uraheira utorori ngumwira wega nie ndari kwa muthoni na turutaga wira nake ndakinya hau ndoni hatingikirika na we ngigwa uraicistio njike atia ngere ngithie ngikoma kwa muthoni giti-ini yes simple na ndi haha ndi muoyo riu tutionane riu rezi igirira ciraha ni kana ukome hau nokire akwaririo mwire muraria na kiimba riu tondu no ndiragikirire na ndirainoka nigetha njoke ngome guku riu urariria kiimba njire ndirakwira riu urariria riu Vai oro akuga ati anga ni ucereirwo kuinuka anga ni urarire nja waigua kana moigua wathi wero borithi baroka makaruga makera andu ndugakire haha na no amenyo ngihurira ciana ciaku igikwira ndukainuke. Yes. Ukihurira ciana ciaku igikwira wega dadi kama hivyo ndivyo kuko please usikuje just take care be safe. Yes come tomorrow ejira ngari nejo kore uragwa ati kayandu mataragera hau kaitarona huko mitandao-ini atiriri tareke nguri atiri ni maita maigana wagite kuhangira gutaurite omothe tukorele kwa na kwegwatia mbura no ngomenyaga no ngwetereire thimu yaku maita tumaitoke gita gukiinuka riu arakuria otia ati au dino kijira kwegwatia mbura ni maita maigana utakirite hau gutekura gutaraura ati ndo kigwatia mbura mimi nakujua sana. Yes. I know kini kimwe kigwa cigwatie ciaku. I know that you don't love us anymore. Hiyo ni kitu ambao najua na kuna wengine ambao unawapenda. Enda ukawafurahishe, by the way you are free. Tumigwachiria. Rayo kangangara. Ukauga ko ni Ugure kangangale. Ogeni ukwereria gukira haria muico-ini ri. Gekaguka. Andu makaga andu kwa tumamwapia. Ngoja ukaigwa akaigweka mundu ngura igati rest in peace tumesema akidoyo imeenda yaya akamleona mutandao ile na ndo ndio mundu angira ati ni warakwirite ni nokio ndangiaria era andu othe ati ona ni urari wa muico kwaria nake na arakwira go uria kwendete na ni arakwiraga ngikorwo gutire save ni ndu wa mbura uria itikite ri no wethe handu ungikoma ndaramenya uria ureciria ati no nginya uthie we jojo ahikanirie na miaka 52 kakama wandu tufote thiri aje jakuria na igana ria kitu awadu tutia gukijia ko na ode oge ana moge thoko kana thoko movote iti na ko we wale kanina kuhoro ni mwarimu thukuru gutie kindu kingi weciririe uyo ko kikania kumauma we na gata iti no agikuwa ni mai githie na wega tugike ate ithui ugakenia mutumia ucio ngwiraga atiriri thina undu ongire gukenia andu ongite gukenia Ngai ugikenia Ngai ona andu ni makenaga na ugika mathabu maku tondu ni maigua ugika mathabu ri in fact ukiragigwa ni ngari nyingi muno ikuwitwo amwe makihonokagio aria angi magikuagwo ukarigwo what is this na ni rona tu mayo ria maratherera
Maikari kitu kia guthakwo nakio. Maji sio kitu ya kucheza naye. Yes. Kana ora igatu ina rohore wa Musa. Ukumaringa na mutematuke. Ukire. Othie tu. Angai atigwa ri ongai. Ese mundu rogira rauga mai iji mwe tu mai magikinya iji mwe. Mani maiganite gutira makania ngari ekuite murigo wigana atia. Ni tondu kiria kenda guku thi ni riera. Ta iri tairi-ini. Na ungona ugikona indo ciothe ifurutaga ri ona tairi ungingira na undu ungitoberera. Tabo cokera gwa iji mwe. Mai makira iji mwe. Ndukagerie kugereria ngari hau anytime no ikuo. Akahure nyina wa Mburu nigetha igu hau. Tondu kireciria. Yes, especially handu hangiko ni tarami hena rami iji mwe tu ndoria ba kuma tugathima riu koguo tugakuwa rura kuringana na wathima uguo wala le iji mwe ukahura mbica ukaikiria yo wife ukamwira riu ri no angakire goita ndaita maya nyamu ni guo iguru ndwaru ndiguka nyamu guo iguru nyiroke kwa baba yes hakiri bata no ciregire iji mwe handu mai maratherera ucio nake ucio mundu kwenda gwitwo atwaro haria hakeru agurirwo kindu enderie kiria kia ngera nie makinya hau ri enderio kiria kia korwo anyuaga angera hau mara marahituka haria kiria ri mara mahituka haria taru mara mahituka haria hetagwo atia oima haria hajirongo haria maziwa nduma irio icio cia hau riu uhoro ucio korwo British meroria ni maigua ri tomenya mayo mahituka ndeire na ni roi magire no mire kia mumbi na ni injita ithatu riu British na etagwo atia na giking'ori wa ndungu buku makoneka riwa ria rambura yake wega mutirakiguirwo na Kata araugire taikorokai hau na rura enda gukira wethie wathie turiugaga arendaga gukuinuka ndu ithira ni ati muthuri ndangiuma guthima kari arauga atiriri ni sense ni sense ya riri no I'm taking it ndiranyita uria urauga mai ati handu mai maratherera ri yes tondu tairi ina riera ri ndirangeria uhoro wa king'ori wa ndungu tio ndari uhoro wake aiguite ndeto ta icio ndera British arenda kurara njo muthi ayuragira jirongo taikoroka ukia na rura uthimire na ujikirie na WhatsApp ni haha makihoteo meka ndiroka etha meka ni gwata kuhituka hau Kata araigire ni rakuo nyamu thima yes jirongo nake jirongo akamwira oranie ndirakui oranie aria ni marathie oranie ndirakui Uragati ana mai you see mai maratherera yes it's not a joke tondu uguo na igari tairi ri yes nigia na kindu gitagwo buoyancy so it is very easy to be swept off yes na nikiona gona ngari editu no igukuo bathi editu no iguthie tondu experience yaruga iguru hanini uguo ndicokaga thi aca no nginya ike atia ithie no nginya ithie no ni uraona ra tuyumagia angĩkorwo no nginya ũgĩthiĩ rĩ ũgakiuma ũkaruta taĩri ciothe na tube ũgakĩra na rimu na rimu nĩ ũgũkĩra ũkamba ũkĩria magũrũ ũgakĩria rimu ũkamba ũkĩria magũrũ wakĩria magũrũ ũgacokera ngari tondũ ũngĩkiuga atĩa etha ũkĩinũke ũkome gwa etha ũkĩinũke safi basi